The ministry has recently started the program through the members of parliament, establishing constituency innovation hubs, whereby the member of parliament, they do the work of putting the structure, the equipment, the furniture, and then we come in as a ministry, we provide free internet where the youth can be trained. So they are called constituency innovation hubs, and in some constituencies there are 6, others are 4, and the youth are able to access. Okay. So if you do not have data bundle and cannot access, you can go to constituency innovation hubs. Okay. When they give us a space, we'll be able to come and put the equipment that are required, and therefore, as long as the university, a youth from out there in Ruiru can access, because we wanted to know whether can a youth coming from Ruiru or even here in the neighborhood access the center if we have a constituency innovation hub within the university. Yeah, of course, you know, there are challenges also having people who are not students, but if the university is able to work out that one out, we are ready to assist in setting up a constituency innovation hub within the university with internet, which is very, very extremely fast. The kumarire Ajira ajirie tware andu ambere kwajiriria na gituminete ni tumenyete mawira maingi maria marutagwo mawabici-ini riu ni mainukitio mici andu aingi mararutira mawira mici makarutira mawira-ini kuria mari ongo ni uthiete holiday ndungitiga wira waku ongorwo wi barabara ndungitiga wira waku tondu mawira maingi mararutirwo mitandao-ini na koguo mundu wothe riu wi bururi-ini uyu utarahota kuruta wira wake mitandao-ini ni mundu umwe muhatiririe muno na ndangihota kuona mawira. Ninguringiriria ciana iria cikuo mundu wothe wina ability kana wina thimu ni join kirabu kia Ajira athomithio ni ministry tu na athomithio uria angika mawira ni mara select nginya ni megukuonia ni wira uriku ngiruta kana ni wira wa kuinterpret kana ni wira wa kuina kana ni wira wa kwendia na maundu mau mothe gutiri undu utarekirwo thiini wa mutandao. Koguo kiria kina bata ni mwana atige guikara uguo na ti wega aciari makaroragira ciana imaroiga matiri na mawira na kwina mawira maingi muno makuruta. Koguo ithuĩ as Tech University twanjĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ nĩgetha ciana citũ iria irathomera gũkũ cikagia na ũndũ ũngĩciteithia cikonaga kĩndũ. Tarĩu twĩna arutwo amwe maraheo mbeca nyingĩ mũno o mweri tondũ mararutĩra mabũrũri ma nja wĩra me kĩrathi. Moima kĩrathi magathiĩ makaruta wĩra ũcio makona kĩndũ gĩa kũrĩa, makona kĩndũ gĩa kũrĩha nginya school fees. Ti ũndũ wĩ hinya, ithuĩ tũkoretwo tũgĩtrain mũingĩ. Tarĩu he program ĩtagwo KIOP, Kenya Youth Development Program, KIOP, under Ministry ya Anita, under Anita, na tũkoretwo tũkĩmatrainĩra gũkũ. The PDP, Presidential Digital Program, tũkoretwo tũtrainĩte cohort, tũtrainĩte ithuĩ makĩria andũ 400 na makoragwo moimĩte nja. Tondũ Tech University nĩ university ya